Gukorwo muthuri wake hakuhi Nancy Wanjiru wa Ndegwa na nganja nini niataũkĩirwo wega atĩ ndangĩrĩ mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ marĩ hamwe na ciana ciake tondũ ndwarĩ mũtugo wa mũthuri wake gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas mũciĩ. Mahinda marĩa mangĩ ona Christmas ĩgĩũka rĩmwe ona tũtikoragwo twĩ gũkũ, nĩ tũkoragwo atũtwarĩte nja agatuceria tugathiĩ ikeno ta family iria ingĩ marathiĩ ikeno ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa gũkorwo tũgĩkena, na koguo nĩ ndĩramenya atĩ niĩ na ciana ici nĩ tũrĩirwo mũno nĩ gũkorwo ithuĩ gĩkeno kĩu tũtirĩ nakĩo, tũtirakĩona na tũtiramenya kana nĩ tũgakĩona tondũ tũtikĩrĩ tũramenya ũndũ. Joseph Ndegwa wa Kamau, mwendia wĩ ngumo wa mĩgũnda anyitirwo mĩgwate tarĩki 12 mweri-inĩ wa 10 atwarĩte ngari yake ĩgathambio mwena wa Komarok na mĩeri ĩthiĩte kũhinga 3 kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mocarĩ, njera kana ceceni ya borithi Nairobi na icigĩrĩra ciayo famĩlĩ ĩno ĩtahungurĩte ĩkĩmũcaria. Nĩ tũhungurĩte kũndũ kũingĩ tũgĩetha Ndegwa nginya kũndũ itarĩ ndeciria no nyingĩre na ngona maũndũ very traumatizing tondũ nĩ nyingĩrĩte mocarĩ ngarutĩrwo mĩĩrĩ ya andũ nginya itoĩ ihana ũndũ wĩ magigi, no ngoretwo ngĩyũmĩrĩria ngĩetha mũthuri wakwa nĩ tondũ nĩ ndĩmwendete. Nĩ tũthiĩte mathibitarĩ tũgathiĩ kũrĩ andũ matarahota kwaria ona mataremenya, tũgathiĩ tũgakĩmarora tũgakorwo ũcio ti Ndegwa. No he maũndũ meyumĩrĩtie thabarĩ-inĩ ĩno marĩa famĩlĩ ĩtĩkĩtie mangĩthingatwo Ndegwa no onekane. Wa mbere, he mũndũ Ndegwa matwaranĩte igoti-inĩ cira-inĩ wa ngucanio ya mũgũnda mwena wa Tasia, na thutha wa mĩaka 13 akĩhotana cira na akĩrwo arĩhwo. No kũringana na riboti iria Ndegwa andĩkithirie ceceni-inĩ cia borithi cia Central na Parklands, ũrĩa igoti rĩathanire arĩhe, augire angĩrĩha Ndegwa mũkuũ kana agĩtindĩkwo na ngari ya mũndũ wĩna wathe. Mũruti wa mũkana ũyũ acokire gwathwo ekinyie mbere ya borithi, no akĩhũthĩrĩria ciugo ciake na kuga atĩ Ndegwa nĩ mũrata wake na ndangĩmũguraria. Wa kerĩ, nĩ ngucanio ya buroti Ndegwa endaga kũgũra o mwena ũyũ wa Tasia, no andũ matũire makĩranĩirie mũgũnda ũyũ na magetĩkia atĩ he njĩra, no Ndegwa agĩaka rũgiri rwa ihiga, ũndũ ũrĩa wahingire barabara ya gũthiĩ biacara-inĩ na mĩciĩ-inĩ ĩmwe. Mũtumia wake augĩte atĩ ona rũgiri rũrũ rũgĩakwo Ndegwa ndarĩ na ũru, na arĩa biacara na mĩciĩ yao yacokire gũthiĩkwo nĩ rũgiri rũrũ nĩ arĩa maregaga gũtĩa gĩathĩ gĩa gũthima mũgũnda ũyũ na kwarĩrĩria ũrĩa njĩra ĩngĩ ĩngĩthondekwo handũ ha gũkĩranagĩria mũgũnda-inĩ wene. No harĩ na mwĩkũĩrwo ũngĩ ũrĩa wamũrutĩire mũkana wa kũmũgera ngero akĩenda acokerio mbeca cia mũgũnda endaga kũgũra mwena wa Kitengela. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ acokire akĩnyitwo na akĩhũngwo nĩ maabitha a ũthuthuria ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole, magĩcoka makĩmuohora. Bwana Kindiki nĩingĩmũhoya tu aigue kĩrĩro gĩa famĩlĩ ĩno, atũthikĩrĩrie tu aigue tha ta mũciari, aririkane ũguo ainũkaga ciana ciake ikamũkenerera, ona Ndegwa noguo ciana ciake imũkenagĩrĩra, korwo tu ahota tu gwĩka ũndũ ũmwe atũteithĩrĩrie tũhote kuona Ndegwa no tũkene na tũtũre tugĩte Ngai amũrathime. Ũthuthuria wa mĩtambo ya thimũ hana ta ũringĩte ihiga. Maabitha a ũthuthuria maroiga atĩ kwahotekeka andũ arĩa manyitire Ndegwa marĩ na mĩtambo ya ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ mĩrũri ya thimũ yake rita rĩa mũico yonekanaga harĩa anyitĩirwo mĩgwate na ĩkĩhorera hau. Thabarĩ ya gwetha Ndegwa ĩkoretwo na moritũ mayo na ĩthingithĩtie famĩlĩ ĩno na njĩra ĩratarĩria ona maithori. Kwa mũhiano, merĩga kwĩrwo he mwĩrĩ wonekana irĩma-inĩ cia Muua kaunti-inĩ ya Machakos ũrĩtwo mbaru nĩ nyamũ cia gĩthaka na makĩambia gwĩkũĩrwo nĩ mwendwa wao. Rĩrĩa gwabatarĩkanire ũthuthuria wa DNA tondũ aciari ake matirĩ muoyo, ciana ciake nocio ingĩateithĩrĩirie, ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ gũcitarĩria ũhotekeku wa baba wao gũkorwo akuĩte. Thutha ũcio, mwanake wake wĩ yunivasĩtĩ nĩ ambĩrĩirie kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gwetha baba wao, no maũndũ marĩa onire mũthenya ũmwe mocarĩ-inĩ matũmire ehingĩre nyũmba kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio. Ciũria nyingĩ iria ngoretwo ngĩremwo nĩ gũcokeria ciana nĩ manjũragia kai baba witũ athire kuna karĩ atĩa ũtareka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ũmuone. Tũiguaga andũ nĩ moraga na magacoka makoneka, no baba witũ orire mũthenya ũmwe na tũtirĩ twaigua ona twĩrĩte ũndũ ũmwe wa gũtwĩra atĩrĩrĩ njĩrirwo rĩu
baba itu nĩ onekete handũ hana kana nĩ aiguĩkĩte nĩ agereire hana. Kwaga kwa Ndegwa nĩ gũthingithĩtie bamĩrĩ handũ haraihu tondũ ta rĩu nĩ twakoretwo nginya twĩna mĩbango harĩ my brother watuĩka nĩ egũtuĩka pastor na ithuĩ twamũteithagĩrĩria, no kuma hĩndĩ Ndegwa orire ũndũ ũcio nĩ wathire na ũkĩrũgama. Rĩu mũtumia wa Ndegwa agũmĩirwo nĩ gĩbarũa gĩa gũthomithia ciana ciake na iria ingĩ Ndegwa arateithagĩrĩria. O kĩambĩrĩria kĩa mwaka tuonete ũira wa bithi ĩrĩa Ndegwa ararĩhagĩra ciana ciake na iria arateithagia ĩratĩmĩra hakuhĩ ciringi mirioni 1. Tondũ akaunti yake ya bengi ĩngĩrutwo mbeca na kĩrore gĩake gũtarĩ na ũira wa gĩkuũ kana ũcenjia wa kĩrore gĩkĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ na rũtha rwake, nĩ kuga atĩ bamĩrĩ ĩno no ĩrarĩre ũtonga wa baba wao ũrĩ bengi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.